Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 19 kamwari ka ĩmwe nginya ka inyanya. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Apolo aarĩ Korinitho, Paulo nake agĩtuĩkanĩria mwena wa rũgongo agĩkinya Efeso. Nake agĩkora arutwo amwe kũu, akĩmoria atĩrĩ, Nĩ mwamũkĩrire Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, Aca, o na tũtirĩ twaigua atĩ nĩ kũrĩ Roho Mũtheru. Nake akĩmoria atĩrĩ, Mwakĩbatithirio na ũbatithio ũrĩkũ? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, Twabatithirio na ũbatithio wa Johana. Nake Paulo akĩmera atĩrĩ, Ũbatithio wa Johana warĩ wa kuonania atĩ andũ nĩ merirĩte, eeraga andũ metĩkie ũrĩa wokaga thutha wake, nake nĩwe Jesu. Rĩrĩa maiguire ũguo makĩbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nake Paulo amaigĩrĩra moko, Roho Mũtheru akĩmaikũrũkĩra, makĩaria na thiomi na makĩratha mohoro, na othe maarĩ ta andũ 12. Na rĩrĩ, mĩeri 3 ĩrĩa yarũmĩrĩire, Paulo nĩathiaga thunagogi-inĩ, akaheana ũhoro omĩrĩirie, agateretaga na andũ akĩgeria kũmaiguithia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 68 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki mothe ma thĩ, inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki mothe ma thĩ. Ngai aroarahũka ahurunje thũ ciake, arĩa mamũthũire maromũũrĩra, mahurunje o ta ũrĩa ndogo yũmbũragwo nĩ rũhuho. Icokia, inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki mothe ma thĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa athingu marocanjamũka na makene marĩ mbere ya Ngai, marorũgarũga nĩ gũkena. Inĩrai Ngai, inai mũkĩgoocaga rĩĩtwa rĩake, tũũgĩriai ũrĩa ũthiiaga ahaicĩte matu, rĩĩtwa rĩake nĩ Mwathani. Icokia, inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki mothe ma thĩ. Ngai ũrĩa ũikaraga hekarũ-inĩ yake theru nĩwe ũmenyagĩrĩra ciana cia ngoriai na akagitĩra atumia a ndigwa. Nĩwe ũheaga arĩa matiganĩirio ũikaro na akohora arĩa mohetwo akamahe wĩyathi na gĩkeno. Icokia, inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki mothe ma thĩ. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Angĩkorwo nĩ mũriũkanĩirio hamwe na Kristo-rĩ, gĩcaragiei maũndũ marĩa me igũrũ, kũrĩa Kristo aikarĩte mwena wa ũrĩo wa Ngai. Haleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 16 29 nginya 33. Nao arutwo makĩĩra Yesu atĩrĩ, Rĩu nĩwatũhe ũhoro ũtekuunĩrĩra na ũtekwaria na thimo. Rĩu nĩtwamenya atĩ wee nĩũũĩ maũndũ mothe na ndũbatarĩtio kũũrio kĩũria nĩ mũndũ. Ũndũ ũcio nĩwatũma twĩtĩkie atĩ woimire kwĩ Ngai. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, Rĩu nĩmwetĩkia? Ihinda nĩrĩroka, o na rĩu nĩ ikinyu, rĩrĩa inyuothe mũrĩhurunjũka, o mũndũ athiĩ gwake mũciĩ, mũndige ndĩ wiki. No ndirĩ wiki, nĩ ũndũ Awa arĩ hamwe na niĩ. Ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgeetha mũgĩe na thayũ nĩ ũndũ wa kũnyiitana na niĩ. Mwĩ gũkũ thĩ nĩmũrĩnyarirĩkaga, ĩndĩ ũmĩrĩriai, niĩ nĩndooretie thĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristo. Mwĩ gũkũ thĩ Ĩndĩ ũmĩrĩriai, niĩ nĩndooretie thĩ. Ciugo njega ma cia gũtwĩkĩra hinya ngoro, makĩria ihinda rĩrĩ thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori nĩ ũndũ wa mũrimũ wa korona. Hatirĩ nganja, iriũka rĩa Yesu Kristo nĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩatoririe mehia, gĩkuũ, ona ũũru o wothe ũrĩa ũngĩũka kũinamia ngoro citũ. Twĩna thayũ wa Yesu Kristo, mĩnyamaro ya mũtũũrĩre ti ya gũtũnina, na tũngĩũmĩrĩria thĩinĩ wa Roho Mũtheru, nĩtũrĩheagwo hinya wa gũtoria. Nĩ ma twĩ gũkũ thĩ ya mathĩna, no nĩtũkĩũmĩrĩriei, Yesu nĩatoretie thĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.